Ni wega muno ni undu wa guthie na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 10 mweri wa 2 nĩ mwaka wa 2020. Ririkana nĩ mũthenya wa gatatũ wa andũ kuona mwĩrĩ, na no nyambe gũikia hanini kũrĩa parliament wone atĩ andũ no marathiĩ na mbere na kwĩrorera mwĩrĩ wa mũtigaire President Moi arĩ mũthenya wa gatatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kana kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa kwĩrorera mwĩrĩ wambĩrĩirie. Ũngĩrora acio nĩ andũ marathiĩ na mbere na kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũico kũrĩ mũtigaire Daniel Arap Moi ũrĩa mwĩrĩ wake uri ku bunge urutirwo kuria rifine ithaa rĩa thinacara na barehwo bunge. Koguo tũikara tũgĩtwaraga kahora kahora tukone kahiko na ũndũ mũgeni ũrahanĩka. No reke tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ twambe tũrore ũhoro wa ũreri wa mwana wa kahĩĩ. Twambĩte tukarora mwana wa kahĩĩ thikũ ici arĩ na mũgambo mũciĩ. Ũngĩrora mweri ũcio wothe wa Januari tũrarorire atĩ mwana wa kahĩĩ egwake mũciĩ rĩu nĩwe mũthuri na nĩwe taithie gwitũ tũtiraria tũrĩ akwĩrwo nginya tũremirwo nĩ kũruta mawĩra marĩa mwana wa kahĩĩ agĩrĩire kũruta. Nĩ hararehe thĩna tondũ tũrerirwo mũndũ nĩ ũrĩa areretwo kana nĩ ũrĩa akũrĩte. Mwana wa kahĩĩ agĩrĩire kũrerwo na njĩra ihana atĩ nĩgetha agatuĩka mũthuri ukuhota gugaikarania na mutumia. Macio nĩ mũtũrarĩria mũthenya wa mũthenya thĩinĩ wa studio twina Bishop Michael Wanderi. Bishop kuhana atia? Mwega mũno. Thie kauru. Nĩ ngora kirori kĩrĩa gĩa kanitha wa CFF harĩa Kiambu harĩa nona harĩa betro ya Njenga. Ndakĩona hau ngamenya ũrĩa kwĩna ndona mbica yaku ngamenya ũrĩa hau. Nĩguo. Kanitha nĩ CFF. Kanitha nĩ Christian Foundation Fellowship. Nĩyo CFF. Kiambu town. Na hivi kũrĩa kũndĩanjĩrĩirie gũthoma rĩa 17 steps of test. Nĩ test. Yes, 17 test of life. Test of life ati makinya magerio igeranio ti magerio igeranio 17 iria mundu ageragera muturire-ini uyu. Mamwe mwana wa kahĩĩ mageragĩra matageragerwo nĩ mwana wa kairĩtu kana mothe nĩ ma mundu wothe. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩa it is a life book, meaning no igererwo nĩ mundu o wothe, mũirĩtu kana mwana wa kahĩĩ, ahonoki kana mundu utari muhonoki. It is a life book. To ninyandikita mafuku, ninyandikita spiritual book etagwo Babylonian Spirit. That is a spirit that is a spiritual book. Na ninyandikite a motivational book etagwo a champion's mind. Yo dinayo narikia guthoma 17 steps na gocoka thome no a champion's mind. That is a motivational book. No ithomwo ni arutwo othe arĩa makoragwo macukuru-inĩ na mundu raigua no ende kwĩyũkĩrĩria kĩmeciria. Nĩ wega mũno. Mwana wa kahĩĩ nĩ arahũrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa ena airĩtu haha mũthenya wa studio, na angĩhũrwo mũno ngĩrwo atĩ airĩtu acio nĩ megũthũkia mĩciĩ kana megũthũkia arĩa angĩ. No magĩcoka mahe kiugo kĩmwe magwetire kĩa bata mũno atĩ mwana wa kahĩĩ ũrĩa mangĩhikia gũtirĩ. No maikire itha mũndũ mũkũrũ kana maikare matarĩ na mũndũ. Niki mwana wa kahĩĩ atareka nĩ kũrerwo arerwo ũruĩ kana niki atareka nĩgetha akinyanĩrie gũtuĩka mũthuri wĩgwete gwake mũciĩ. Njoroge ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, charity begins at home. Wega umaga na mũciĩ. Tũngĩaga kuma o kĩambĩrĩria kũrathima mwana wa kahĩĩ, kũmwaria wega mwana wa kahĩĩ na kũmwencourage ate wewe mwana wa kahĩĩ nĩ kũrĩ responsibilities kana nĩ kũrĩ maũndũ marĩa we wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka, na twage kũmwencourage at the end of the day nikio urona no twage mundu ukuiga mucii witagwo mwana wa kahĩĩ. Uguo ngiuga charity begins at home ni kuga atiriri tutikarore boy child thaici ate boy child ni aragerera maundu-ini maritu, no twambe turore atiriri aria matuciarire, tondu angikorwo boy child arerirwo ni a father who was frustrated, muturire-ini wake ari frustrated, baba ari frustrated, ugwiciria eguciara mwana wa kahĩĩ mwega niki angikorwo ari frustrated. A very good example, ungirora ta hingo ya Nuhu ni aumire thabina agikora ni wiki gutire mundu wa rika riake maracera nake, othe Ngai ni aroragire, gutire mundu wa itura hari araumagira guthie kwaraniria na athuri hatire, ni haraninirwo, akiumire wiki na akiuma na iretu akieri, I mean airetu kadhaa atatu, na akiuma na ciana akiuma mari andu anana. Na ungirora ri ni atuikire so much frustrated na akĩaga atĩ akĩnjia kũnyua. Yes, akĩanjia akiona wĩra ũrĩa mwega ingĩruta ri, tondu riu haria ndirathiaga kũnyua ni harahingirwo na harathũkire ri, no ndihandĩire mĩthabibũ o gũkũ mũciĩ ri, ngaruga njohi nganyua kuma mĩthabibũ-inĩ ĩyo. Na kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, he was very frustrated, na arĩ frustrated ri, mũthenya ũmwe ni agĩthire mũrĩu na enjaga, na ena kĩ imwana ciake cigana, imwana ciake 3. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kirauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũmwe wa muonire njaga rĩ agĩthie akĩhana ta kũmũthekerera, ithe nĩ kĩekire nĩ kũmũruma, na akĩmũruma nginya na ciana ciake, kana akĩmũrumĩra nginya ciana iria taciarĩte, akĩmwĩra we ũgatũra wĩ ngombo ya ngombo.
riu ungirona haha ni tondu ri Nuhu ari frustrated ni arehe frustration ciake hari mwana uguo ni tubataire gucoka thutha hanini turore atiri aria matuciarire ri niki ni hari na frustration riu ungirora mundu ta Ibrahimu ri mwana wake natwikire frustrated tondu oka he was very busy. Isaac was very busy. Okire agikora kuri ithima ithe enjete na igathiko anjiriirie wira wa guthikuria ithima cia ithe we ni githima kiriko ngithikuria ya baba wanyu ni kuri githima kia baba wanyu giathikirwo ngithikuria. That is why today boy child seems to be frustrated. Yani ona taru ndina kana gakoga kahiri ndina kindu igikonia ati gerara gacira gaka ikona ona Yes. wone ngogatwara thukuru kona thukuru ndio ndingihota gugateithia undu ungi ona ndingihota kumuonia kindu angiriaga. That's the thing. Na nikio urona thaici kiria tungiteithia muno uhoro wa boy child ni kugeria kumuhe words of encouragement na kugiriria kindu kimwe kindu kimwe as much as ni tura campaign la boy child agerie kwabarara na gukira hari kindu tubataire ku avoid competition ya airetu na anake because there is unhealthy competition. Amitaririe wega mundu anyite unhealthy competition ni riri ati muiretu ri ni aronekana ni ekire maundu manene muno ni ehotete gukira mwanake uguo ni turi thogaga mwanake na ciugo tukamuria we urakirwo uragikirirwo ni mwari wa nyukwa haria riu tukarehe unhealthy competition na nikiro na andu makiuragana tondu hari unhealthy competition as much as ni turenda ku encourage mwana wa kahi ni tu avoid riri ndengeranio iho ya riri no reka wega no tareka wega na achievement itiroragwo na riri na kiria mundu ena kio muthenya wa muthi ati ndurona girl child nio maratwara ngari iria nene ndurona girl child nio maraka nyumba iria nene boy child ni guthira arathira. We are supposed to encourage all of them across the board ati boy child ni ageretie haria ari na tutikamarore tondu no nyonaga rimwe and sorry to say ni onyonaga rimwe ikirorwo ginya macukuru-ini atirorai muone kuma namba 1 ginya namba 10 tigariu ati thirikari ni ratwikirire uhoro ati gutiri uhoro wa test na igeranio no tene turarora ate kuma namba 1 ginya namba 10 kana mathukuru ma iretu ni mabararire muno boy child ni atigirwo thutha. By that what are you doing? Urageria gukuonia mwanake atiriri no atwikire buri tareke wendi wa Ngai ri ni mwanake ikare atia ni mwana wa kahii ikare atia kuringana wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai ri ni atiriri mwanake athereme au ri ungijurio guingi gucokia haria Ngai ombire mwana tondu ombire Adam ombire Adam na tuwe tureta boy child today. Adam ombo ri wendi wa Ngai wari ciugo iria aririe amwirire atiriri thie ugathereme thie ukagacire nwanyita ucio niguo wendi wa Ngai ati mwanake no ahote gutherema na mwanake no ahote kugacira gutire handu Ngai arekereirie any negative word iguru ria boy child iria muthenya wa umuthi njoroge ingiurio koni njurio campaign iria tungika nene ni tucoke hau ha Adam no encourage boy child twahenio ni bebe no agitwa ivure ni gwatwikire ni turi thiginaga tugicaria gia kuria koguo boy child no nginya kuringana na ni arendwo atwike mundu wa kurutira wira na moko make na korona kio no nginya. You see, one ni tugeragia muno ku discourage idleness because they say that an idle mind is devil's workshop. Nwanyita kwe maundu mari thugundwo ni mundu guikara ari very idle. Nwanyita no guori no turae encourage atiri boy child no ginya korwa very hard working. Nwanyita no dakaroranio na muiretu dakaroranio na achievement cia riri cia girl child. Boy child mundu ni ethime leke tureheriri a level ground ati muiretu no succeed na mwanake no succeed. No anyita and it is not a man tariu no jugi atiriri my wife no succeed na ni no succeed naguo mwena uria atangihota ni no hote na ni mwena uria atangihota because we are there to complement each other not gushidana no ri mashidano maria meho ni maku kill boy child tondu ngirora every word irarekererio mwana wa kahinde hotete mwana wa kahi ni aratiganiria ciana mwana wa kahi. We are also supposed for 1 minute we also supposed joroge kurora atiriri at what percent ni percent iriku boy child matiganirie mishie yao kana ni percent iriku na ni iriku mahotete tungiuga atiriri at least 50-60% boy child is okay.
ni wega muno haya tugicokereria ntukurora boy child kana mwana wa kahii kukura tuka gwake mucii ni arorira na ni atia tungimucokereria mucii na ni mici yothe miuru ni kundu guothe boy child arametwo kinu gituracokereria no Kenya mbegurikanie muthenya wa umuthi niguo muthenya wa gatatu wa gucuthia kana kwirorera mwiri wa mutigaire Daniel Moi uria uigitwo kuria bunge-ini ya bururi na andu muingi ni wiyumiritie na njira nene rikana urugo muthenya wa muthia tondu manjiririe muthenya wa Jumamothi marerorera muthenya wa ira no muthirigo muthenya wa mwisho mwiri ucio urutirwo kuria kundu gugwitwo Lifinero nyumba ya moshari ya Lifinero warehwo bunge ni mbiraru na muingi otaguo rakiona mbica-ini ciaku cia imwe kwa imwe ni ati muingi no wiyumiritie na njira nene nigetha uhote kuheana gitio kia mwisho tugicoka ku tombe tuikiria hani tugicokereria tugukoro kana tukiuma mono cio wa parliament coka guku thini wa studio thini abere na direct ino itu na nigukorwo ngithoma kiuria kiria wina kio guku thini wa studio aikorwo ni ukwenda kuria kiuria namba itu SMS ni 2288 hi wewe muciari wa mutumia kana wa muthuri nikirona mwanake waku areka na ni ugeretie kumwikira maundu maria mothe wari no hoti wa kumwikira niki areka muci ungienda aigue no mwaririe muthenya wa muthi Bishop, yes. Watwira atiriri, timi ciothe ciana cia tuhicire metondu kuruta wira wao. Koguo na tukiuga ati boy child ni arekereirio ni kumwena ti andu othe. Kuria kwega boy child ekite wega ni toriku ni ta boy child ukiuga ni ati ekite wega, kuria ekite wega. Mundu aroraga atiriri, tari umuthi uguo ri, boy child in governance today. Ni aigi. Nio. Ni boy child. Nitiguo. Mathukuru-ini ri, arimu ri across the board. Ni aigi. Ni boy child. Ni boy child. Uguo ri we cannot say at a boy child ni afairite. Na hau nikio ndiracoka kuga atiriri, let's use positive words. Tutikarehe riri ciugo negative hari boy child iria igutuma boy child aigua atiriri ati I am hopeless. I'm good for nothing. No anyita. Na gutikirikirite gute mwihoko. Yes. Niho tugaga atiriri umuthi ukiria kinene tubataire gwikira thiini wa boy child ri ni kirigiriro. Kirigiriro atiriri boy child ri ena muthenya wa rucio mwega. Ni ahuranite guku nwanyitai ni arari rehabilitation ni tondu wa kunywa na gwika maundu maria mangi no kwina muthenya wake mwega no tutikamurore atiriri ati tondu umuthi ndarahota ri tumujaji na muthenya umwe no we have over 80 years gutura na riri twitikire ati ikiro itihanaine boy child ikorwo wira yake ni wa mechanical tisi kumukompia na mwiritu ule urandikitwo office yes and then there hari kindu gitagwo atiriri wrong expectation ni riri na ino ni gwenda kumiuga hanini ni riri uria nie ndiroyo bataire gukorwo njikite ni turoya boy child at 40 years ni abataire gukorwo ali settled completely where on earth ati ni abataire gukorwo ati wina nyumba wina ngari wina kila kitu ati we settled at 40 years riu hau ni ho tukoragwo na wrong expectation ni twa expect riri boy child ucio akorwo ali settled okay ni tuke primary twa expect boy child akorwo niwe uratongoria suppose ndarathimirwo mental ability arathimirwo other talent ta cia gutengera na gwika maundu maria mangi thank God for our government ni ratutwarire mwena wa talent nigetha tutige kugage riri ciana citu boy child na girl child na riri ni ati ahotete gwika ni ati ahotete gutongoria na ni ati atekite koguo na njira nguhira atiriri Bishop githomo kia mafuku tikio githimi kia ugi wa mundu gothe yani mafuku ri kwandika na karamu gutingigania ati u niguo mugi no niwe mukigu go he surprise Biblia yugite atiriri our children will be the head ciana citu ire koragwo ire atongoria kiongo not mukia our children will be the head and not the tail not yugite academically yugite in life like agwire in life andu othe murathikiriria uhoro wa boy child and girl child is more than academics Thomas Fukutu hapana na riri taruri muciarire mwana wake arona mwana wake anyuire njohi kana mwana wake ni arikirie thukuru taru kweceri manaturere ma Bishop thaici magaturere makigirikaga makaigatiri niyo kwa ndathomithirie gutikirita muhete onaki no ndari ona wira kana aturaga hau mwehirito muciari cio gwika ati let me ask you muciari niwe bataire kwariria not mwanake muciari bataire kumwira atirire ona muciari ndukagie na wrong expectation iguru wa mwana waku tia kumuhe pressure yeni agikoni umuthomithitie ri no anyita ni ekite maundu maria we ufataire you have done your law the uduri ufataire ni ati tiga kumutindikiriria
tiga kumutindikiriria ati no nginya one mawira kana no nginya akorwo ari handu fulani tondu ni umuthomithitie tiga kuigua ruo rwa mbeca ciaku you take it was your responsibility guthomithia mwana ucio and that was the end no ungimuthomithia utindage ukimutheca kiugo riu ndagithomithirie mundu aikarago haha nyumba ingiaga wira ri muthenya wa umuthi ri indire na gwitu na ndire na mami na baba ingithie ku Njoroge ingicoka njikare hau ndimerage atiriri ndie ndirona wira no ni ndirathianga ni ndirathie ibarua ni ndirathie 1 2 3 no ndire ndirona ke ndire ndirona wira mwega riu yo niyo riri conversation ire bataire ukorwo no ruti muciare tindaga kiugaga we ona tindaga haha we ndikoca kukwe mwana mugima irio ukigwa ndungihana ta mwari wa nyukwa you see those negative words twikiraga cia nikio njugire ongiambiriria charity begins at home ona wega umaga na mucii we muciari ariria mwana waku na njira iria yagiriire ndukaigue we frustrated tondu ni wamuthomithirie na ndukoneta waitangire mbeca aca uria ubataire ni gwikaniriri muhe ciugo iria ira add value muturire-ini wake ukamwira atiriri ona wona gitirifu giki nduonete wira ri hena rucio rwaku tondu wi mundu muthomu number 1 muonie wi mundu muthomu tondu ni wamuthomithirie wanyita tiga hakorirwo hena riri mundu gwitwo Njoroge tiga hakorirwo hena riri hena kindu kiria tugaga atiriri ni hageire na kageca handu mwana keri akinyua indo itagiriire drugs kana joy na still do not despair when it comes to your child ndugakwe ngoro aca mwana ucio no umutware rehabilitation center athie acokererio mitugo yake yuke uria kwagiriire tondu nituonete andu mekite uguo nduga as long as mwana wa kahe kana kairitu muoyo ndubataire gukua ngoro na ndubataire kumuonia atiriri you are good for nothing. Haya reke tucoke ciuria cia andu Susan kumaga tundu aramwira atiriri he mundu retia namba yaku araiga atiri Njoroge ngeithiria bishop no mwire ni nyendete kiugo giake mwire acokere kiugo augire Kirigiti stadium mathiko ma chairman ati andu matige gwita anake idlers jeshi tondu jeshi ciekambe mamere marute wira oni Susan wa gatundu you know what happens ciugo iria unjiraga ri it shapes my life we muciari wakwa we munene wakwa authorities across the board niere okay uria mundu hari mundu uria etitwo na agaikara nie njititwo kuhe andu kirigiriro nona na ciugo iria ingiaria Njoroge iguru wa mwanake ni ikumuhe shape kiugo kiu aranjira njokereri no yao wicokera riri atongoria itu across the board more especially when it comes to politicians aria mokite mwena wa central metaga ciana citu iria irarikirie form 4 ciana irarikirie form 4 mwana arikagia form 4 na miaka igana 17 ataingirite university kana ni araremirwo kuingia university college kana ona university makamwita jeshi we umuthi kana ugikura ri nie ngikura ndoi mayani kwari mujeshi tondu arutaga wira barracks my two of my uncles we ta mwana wa 17 years ati jeshi no kauga jeshi tingenu mwana ucio abataire gukorwo umuthondekeire uria agwika short courses no anyita bado mundu ucio ni student tondu jeshi kiugo kiura mwira ri ni andu mari na a special mandate jeshi mena a special mandate na matikaranagia na ithui mari kambe-ini thie haranga ta barracks thie girigiri acio nio metagwo jeshi tiga gutuma mwana akinye oguo tondu no amwita jeshi na mundu ucio na 17 years ne mucie wamwita jeshi wamutulira njira iriku ndaririkaga mwana ucio ndaririkaga na ni ariguaga atiriri wetariki jeshi ikambe ici ni ciana citu iria cie mucie tureta jeshi ciena 17 years wanyitai na nikio ninjwe aragera ni tondu ni ndaugiria atiriri ciana icio ciothe ni ndiciikagira micemanio ciana iria cirarikirie form 4 na itire kundu ithiete actually lege ngwire ni ngai andeithĩtie nginya kuhingura college ndimarihagira fithi nuthu mundu ni okeke computer colleges ndugaikare mucie witagwo jeshi we nduri jeshi you are a student 17 years you are not we nduri jeshi na githungu ni kuga an army you are not an army you are a student atwajira ni mundu kuri hanuthu free yani yes nuthu ukuri hanuthu gwika computer packages ciothe college yetagwo His Grace Technical Institute GTI ikuria Kiambu tondu nigetha Kiambu kanitha-ini opposite kwa governor ri nikuo twikirite mega tent na kuu nikuo njakite cukuru itagwo His Grace Technical Institute ciana ciothe iria irarikirie form 4 na matingirite ona aria marikitie
2 3 4 5 years na me muci gutiri undu mareka muci ndugetikire mwana ikare muci ni oke ari he thukuru school fees muci ni ari he nuthu na ni ndimurihire nuthu airetu ni marakaya taru ni ndikairetu ka miaka 25 na ngoretwo ngideti mwanake wa miaka 29 for 5 years now miaka 5 but ni jagite mundu methini wa mundu mwanake ucio she is lacking etagwo Rose nere ni agikuyu koguo ndukuga ati ni kabirenge no raiga atiriri ati ni wandika hau ya bot quiz ati uradeti mundu me no ni ura date a male but there is no man in that male teneri ugikuyu ni henya umetaga ratio beatings mutumia ahika kana aikarania hanini na muthurire he bara huragwo nigetha wone ni mundurume riu ri no nyende kumenya riri aga mundurume atia aga undurume ni tondu waki number 2 nio njugire riri all across the board Njoroge andu aitu metikire na Ngai atuteithie muno tutikage na wrong expectation over iguru ria boy child ni tondu wa kindu kimwe Njoroge ine turauga muiritu ni akuga ndirenda kuhika no ndirenda mundu wi stable wira-ini ndirenda mundu wakite ndirenda mundu uragia mushara wa mbeca ici no wona maundu mari arandika ri ni maundu mari mena ithe mundu ina miaka 50 and above twakihikiire ithe mundu arika ria ithe tondu oko ni mundu ina miaka 29 ucio ni mundu ureka kine ucio ni mundu ureka oko university areka degree ya keri kana degree ya gatatu atuikite stable na ki agogo support na ki mundu cio cukuru sorry to say itago wrong expectation mundu cio turenda stable wa gutuhikia mundu cio turenda stable wa guikarania nake no akorwo na miaka 60 guthi na iguru 60 guthi na igiriri ni ucio ni baba wanyu ni ugukihikira baba wanyu acha muturire uyu ni gwakana tukuhikania na Reverend Ann itari na kindu nake atari na kindu tukanjia gwakana tondu riri miaka itu ri ni miega no tutingi muiretu tutingumwe encourage ahike na miaka mingi wanyitai ahikira mundu ina miaka mingi tondu estable nega muno tiketa tuthi kuria mwena wa Naikuru na kutwene nete kurathi na mbere ririkana uyu ni commissioner regional commissioner mwena ucio nirahena ndumiriri yake igie uhoro wa mehariria ma mathiko ma Moi askari wa kutosha all the way from Nairobi mpaka nyumbani very senior officers watakuwa in charge at those critical areas kama Naivasha, Gilgil, mali kumekuwa na challenges, watakuwa na senior officers na ukipatikana na overlap hiyo gari yako yatachukuliwa itaenda kwa polisi itakaa pale mpaka next week kwa sababu tutakubali tabia ya mtu mmoja inconvenience majority ya Wakenya ambao wangependa kuja kumomboleza rais wetu. Jambo lingine ningependa kuwasihi Wakenya ni kwamba ile instructions ambayo wanapewa na police officers tafadhali tusikuwe na arguments ama ile madharau ya kutotii. Watu wanajua ile kazi ambao wanafanya na ikwambia pitia hapo, tafadhali pitia hapo. Kuna sehemu ambazo zimetengewa wananchi kuweka magari. Tafadhali mtu akiambiwa peleka gari mahali fulani, ukianza kuleta mambo yako ama uko na pikipiki unakimbia sehemu zingine, inamaanisha kwamba unaanza kuleta a lot of confusion. So tunataka watu wafuate those instructions very clearly. Na ukiambiwa usiende mahali fulani, tafadhali heshimu, maana kuna sehemu zingine katika hilo boma aziko available to members of the public. Kwa hivyo ukiambiwa kwamba wananchi watakuwa hapa usiende, wacha ikuwe namna hiyo. Tusianze kuwa na mabishano. Hali ya usalama tumepanga kabisa usalama wa kutosha. Kwa hivyo watu wasikuwe labda wanakuwa na wasiwasi labda kutakuwa na pickpockets ama kutakuwa na mambo mengine ile mnajua wakati kuna watu wengi kunakuwa na watu ambao wanakuja na nia zingine. Tumeweka askari wa kutosha wala ambao katika sare rasmi na pia wala ambao wako katika ile inaitwa civics watakuwa kila mahali, na kama kuna mtu yote Mkenya yote atakuwa na any challenge approach any police officer umuulize, alafu watakusaidia, maana wale maofisa wote ambao wamewekwa pale wako pale kufacilitate, sio kuharass mtu, kufacilitate kwamba hii sheria ambayo tunafanya ifanyike kwa njia ambayo inafaa. Vile nimesema kuna sehemu kutakuwa na sehemu kubwa ya kuegesha magari, yale magari makubwa, yale mabuses ambayo itakuwa imebeba watu kutoka sehemu ya Pandea Nakuru, kutoka sehemu nyingine ya Marigat kule Baringo. Kuna sehemu kubwa ambayo tumetenga, magari yote yataingizwa pale, alafu watu wanaingia katika Kabarak kwa miguu. Na ile sehemu pia tumeweka facilities, tutaweka maji hapo na pia tutaweka usalama wa kutosha ili wakati magari yako pale labda kusipata na watu ambao wanakuja labda kuibaiba na kupora, hapana, kutakuwa na usalama wa kutosha. Ningependa kuwasi hasa wakazi wa Nakuru
wajitokeze wakuje kwa wingi, kwa sababu Rais Moi alikuwa amechukua Nakuru kama nyumbani, alikuwa anapenda watu wa Nakuru sana. Majority of Kenyans katika hii county ya Nakuru wametajwa, wameguzwa in one way or another na rais wetu ambaye ametuacha. Kwa hivyo tungependa wakuje in large numbers. Sisi kama serikali tuta provide transport kwa wale ambao labda hawataweza. Tutaweka mabasi yote ya mashule. Nataka kuongea na RD saa hii, maana Rais Moi alikuwa anapenda elimu na kuna mashule mengi sana ambayo alikuwa ameyasaidia. Kwa hivyo mabasi ya shule zote ambazo katika hii county ya Nakuru zote zitakuwa available kubeba watu. Tumeongea pia na governor, wata provide alternative transport. Pia kutakuwa na mabasi mengine na magari mengine yote ambayo hapa town siku hii yatakuwa ni ya kubeba watu, maana kutoka Nakuru kwenda kule Kabarak kuna mwendo kiasi kidogo. Kwa hivyo wale ambao hawatajiweza kabisa, hawana uwezo wa kwenda Kabarak, tutapata hizo mabasi ya kufikia kesho. Wetu tukipeana final briefing, tutajua ni sehemu gani exactly wataenda kuchukulia hayo mabasi. Mnajua kwamba tuko na mipango pia kuweka screen katika pale Afra Stadium, lakini sisi wenyewe tunaona kwamba sisi kama wenyeji watu wa Nakuru ni hele tujaribu tufike mahali kuna sherehe yenyewe kuliko kukaa hapa mtu wa Nairobi au Mombasa anaangalia kwa screen, na wewe mtu wa Nakuru pia kwa hapa Rongai unaangalia kwa screen. Nataka watu wote kadri ya uwezo wao wajaribu wafike kule Kabarak. Hapa tutaweka screen ndio, lakini from my own observation and my own understanding and my own belief, na vile mimi mwenyewe ningependa Wakenya wa Nakuru tafadhali wafike kule Afra. Tutakuwa na some snack for the first 30,000 people. Wala ambao wataingia 30,000, the first lot wa 30,000 watapewa soda, watapewa mkate, watapewa maji na watapewa program ya siku hiyo. Kwa hivyo na utapewa mahali pa kukaa. So the earlier you come the better. Unajua wakati wa mazishi hakuna wageni mashuhuri. Sisi wote ni mourners. Kwa hivyo ukikuja utaenda kuonyesha mahali pa kuketi. Na vile nimesema lazima tukue na nidhamu ya kutosha. Jambo la mwisho, pia kuna sherehe kama hiyo itakuwa inaendelea hiyo Jumatano kule upande wa Sacho High School. Kutakuwa na watu karibu 6,000 ambao watakuwa pale, mainly the school community, maana mzee pia alikuwa ameinvest kwa mambo ya mashule. So kutakuwa na a similar function huko Sacho. Tungependa kuwasihi pia wakazi wa sehemu hiyo ambayo hawataweza kufika Kabarak waende kule Sacho na wataweza kufuatilia program, maana hii program itakuwa beamed live. Ile screen ambayo tutakuwa tumeweka kule watapewa feed, alafu watakuwa wanaangalia kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa Kabarak, pia kitakuwa kinaendelea, watakuwa wanaona live. Na pia hapa Kabarak pia kutakuwa na screens za kutosha. Wala ambao watakuwa nje, wala ambao watakuwa ndani, watakuwa wanaangalia na watakuwa wanafuata kila kitu vile kinafanyika. Kwa hivyo ningependa pia kuconfirm vile nimesema ni kwamba mipango iko tayari. Tumengojea tu mwili wa mpendwa wetu utafika tarehe 12 asubuhi. Ile siku ya mazishi tutafika asubuhi, alafu program inaendelea namna hiyo. Kwa hivyo hii propaganda unasikia si mwili ataletwa Afra Stadium, hapana. Hakuna mahali pengine mwili utatolewa. Kutoka Nairobi direct mpaka kwa service, from the service tunaenda kwa burial site. Kwa hivyo hakuna mahali pengine. Mambo ya public viewing inakwisha leo upande wa Nairobi yake. Huko Nakuru nyumbani hakutakuwa na public viewing. Iko swali? Perhaps, what time do you expect the transport to be provided? What time should the Ucio ni regional commissioner kana mutafania wa maundu megi horo wa ugitiri kuria gitaru kia Rift Valley etagwo George Natembea akiandiri akana gitwira uria mebangite ni ndu wa ukanyita bururi wothe ogeni thini wa mathiko maria magakorwo kuo muthenya wa gatatu makumagaria President Daniel Arap Moi rogathiko muthenya wa gatatu kuria kwa Kabarak. Mathaa maitu ni mathiru koguo tutikota kwariria muno horo tukaragiria horo boy child koguo kimya giukite ni nguria Bishop Wanderi agoka turikiriria horo cio wa ureri wa monakahi no tondu kwiragwo ona ya ciara mahatha yongithagia meriri ni onete bururi ukoretwo gicakaya gikuo kia Moi na no nyende kuigua hi woni waku kana hi we ni wakorere ni wahe andu makuruhanire na Moi either ugikura kana haha iria-ini karia gaka ga cukuru riu ndingiuga tutikuruhanire nake tondu karia ga cukuru. Wa mbere Njoroge ingiamba kuga ndumiriri ya macakaya muno iguru wa gukorwo ati our president former president ni arahurukire na bururi toguo tutongoretio ni our president kugia na ihinda ria gucakaya nginya riria mathiko magugithira,
na ingĩenda kuga muno makiria family yũmĩrĩrie Kenya twĩyũmĩrĩrie ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũcagũrĩirwo no nyende kuga ũndũ ũmwe wani encourage muno na uni encourageaga hingo ciothe ingĩoya ngathĩti kana ingĩona ingĩona mbica yake nĩ tondũ harĩ kĩndũ onirie Kenyans na nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ Njoroge maũndũ mamwe reke tũmoyage positively Ĩtiguo to nĩ ũkũigua ona haha nĩ njiguĩte kũrĩ mekuga Moi nĩ arĩa maremereire Moi nĩ atũteithirie 1 2 3 no ingiuga niĩ tarĩu tũngĩrora mũtũrĩre wa Moi he direction ambirie kuonia atongoria othe na atongoria othe they should learn from this ati Moi nĩ twamenyaga kanitha kũrĩa athoma mũtongoria wothe nĩ abataire kũmenyekanaga ũrathomaga kanitha ĩrĩkũ kana wĩtĩkio waku nĩ ũrĩkũ wĩtĩkio waku rĩ nĩ ũrĩkũ Day mwana every time dona television nĩngũigua na president witũ athomire kanitha mũna ona mũna nĩ AIC Kabra yes AIC Kabra nĩoĩkaine it is something that is known across the board rĩu tũkĩaria ũhoro wa boy child no nginya to instill godliness Ngai wewe mutongoria niĩ nĩ menyekane atĩrĩrĩ wĩtĩkio wakwa nĩ ũrĩkũ wewe mutongoria reke tũkũmenye kwanjĩrĩria MCA actually nginya wa president nĩ tũyathiaga kanitha ũrĩkũ kwanjĩrĩria MCA nginya yangi yothe rĩ reke tũmenyage mũndũ ũyũ Ngai wake wĩtĩkio wake athoma ĩyo twathomithirio na nĩ a very big lesson kuma kũrĩ mũgathe ũyũ ũhurũkĩte President Moi nĩ wega mũno tũtigetha gũkĩria nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩ mathira no ndona andũ aingĩ mũno mandĩka ndũmĩrĩri ta ndona mũndũ gwĩtwo Wanĩga njĩra atĩ tũratera mwana wa kahĩ akinya adolescence kana akinya haha kwĩmenya nake mũndũ gwĩtwo Phoebe etagwo Phoebe Kaguta Phoebe Kaguta aranjĩra atĩrĩrĩ ena ihĩ ithatũ kana aciarĩte ihĩ ithatũ na nĩ kwenda kũ support boys na njĩra ngũgeithie mũndũ gwĩtwo Jeanette anjĩra kĩũria ndamwĩra na ici nĩ tũkarĩrĩria ciũria tukamba gũcokia mũthenya wa Jumatatũ woka Ngai atũkinyanĩria atĩ aciari angĩ nĩ marahe ciana pressure nginya kũmera we ndagũthomithirie no nginya ũndũ magĩre kanyamũ aciari acogothi rĩu kũu nĩ gũcogotha ciana mathaa maitũ nĩ mathira thank you na ngwĩciria atĩrĩrĩ tũrĩkĩrie hau mũthenya wa rũciũ no mũthenya ririkana mũthenya wa ũmũthĩ ngũcokie kũrĩa mwena wa parliament andũ no marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na makĩria kũhe president wa kerĩ nĩgetha twambe tuonete kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa parliament Haya icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe kĩrĩa twakorwo kana kĩrĩa gũthiana na mbere hau nĩ ũhoro wa gũcenjania mũthigari ũrĩa kũrũgamĩrĩire ningĩ anengere ũngĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na kũneana ũtongoria ũcio tondũ ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno bado kũrĩ mbirarũ tondũ mũingĩ wĩna mweke wa kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ kuma ũmũthĩ nginya thaa 11 ciakinya ũhoro ũcio ũthire nĩgetha rũciũ mwĩrĩ ũcio ũgatwarwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kũrĩa gwakorwo na igongona rĩa kanitha rĩa kumagaria tondũ mbirarũ kũrĩa cikire moyo kumagario nĩ mbirarũ na kanitha na nĩ watuire gũtirĩ kĩndũ gĩbata ta mũtongoria gukorwo akionania Ngai wake na wĩtĩkio wake harĩ ori etagwo godliness na godliness Ngai nĩguo tuaga mũndũ ũguo twaganagĩrwo atĩ athomire kũna boy child nĩ twĩrute na mũthuri ũyũ reke tũmenyage wĩtĩkio waku nĩ ũrĩkũ ũthomire ha we wĩ mũtongoria tondũ ũngĩthoma ndũngĩgĩa wa wĩtĩkio mothe atĩ ũmũthĩ ngahumbwo ngobia ngeko rĩrĩa rĩngĩ nda yothe nĩ irutirwo ndĩ wa wĩtĩkio ũyũ ndĩ aca tuonererie njĩra cia mĩthemba yothe godliness nĩyo ĩrehaga rĩrĩ ũmũndũ njĩra mũndũ no ende gwaku no ũthomithie mwanake boy child kana na girl child computer ndauga atĩrĩrĩ Ngai andeithirie rĩrĩa ndonire ciana nĩ irorĩra hau ngĩhingũra college ĩtagwo His Grace Technical Institute na ngiuga personally ndĩmarĩhagĩra nuthu gwĩka packages cia computer provided mwana ndagaikare nyũmba wewe mũciari ndũgetĩkĩre mwana aikare nyũmba atĩ ũmwĩrage ngore umĩte nyũmba-inĩ ĩno ũguo nĩ kuga rĩrĩa ariuma nyũmba ĩyo wa mũtũra ũmũhingĩrĩte reke aume nĩoke kũrĩa His Grace Technical Institute tũmarĩhagĩra nuthu nao mũciari akarĩha nuthu mwana ndagaikare mũciĩ ona angĩkorwo aikarĩte ihinda rĩigana atĩa kana arĩkirie form 4 3 years ago kana nĩ hingo ararĩkirie tiga kũreka mwana waku aikare harĩ kĩndũ nguga ngĩrĩkĩrĩria Njoroge nĩ tũbataire gũkorwo na kũndũ guothe in every county kĩndũ gĩtagwo library nĩ kuga atĩrĩrĩ no nyume mũciĩ ndĩ boy child
thiĩ handũ ndĩrarutĩra wĩra wakwa itagũthumburwo kũndũ gũkiru ingĩthomera mabuku tondu boy child na ona ngiuga across the board ginya girl child andu aingĩ marora nĩ gũtigwo nyũmba andu nĩ maume nyũmba thank you niweka muno hera kindu kore kongera mathaa maitũ nĩ njoni mathiru acha ingiongerera ũndũ ngere ngwetia na thank you muno mutungatiri na gũtirĩ tu na message ya mũndũ ngatirĩrĩ na tũtirĩ na hinya ũyũ no nĩ wega kũmĩthoma no na haha tũrona mbica ya kũrĩa bunge mwe kwa ĩmwe ya andũ makĩhĩtũka makĩroragĩra mwĩrĩ wa president Moi githĩ atĩ na thigari cirũgamĩte jeshi irũgamĩte rĩu hena ũyũ ũrũgamĩte haha ũũ harĩa mũtu ũrĩrĩ andũ marauga ũciohere hau mone ũthiũ acha nĩ twarega tondũ rĩrĩ tũtingĩkuonia mbica wenda kũmuona thiĩ wenda kũmuona wothe rĩ thiĩ hau bunge nĩ ũgũkorwo kĩmwona ririkana ũmũthĩ no gũtuĩ na mũthenya wa mũico wa kuona mũtigaire Moi na ririkana Bishop Wanderi nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo agoka mũthenya tondũ ũmũthĩ tũkũgithagia mahatha nĩ ũndũ wa gũikara tũgĩthia parliament gũtuĩna ta kũrĩkia ndereti ĩno ya ũreri wa mwana wa kahĩ na nĩkĩ mwana wa kahĩ arenda koguo Jumatatũ ndakwĩhoya Bishop ũgoka nĩgetha tũrĩkie ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ hau no tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwenda na gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Ngai enda tuonane mũthenya wa rũciũ na ririkana mũthenya wa rũciũ no mũthenya mũnene mũno wĩgiĩ ũhoro wa Moi tondũ nĩguo gũgakorwo na igongona inene rĩa mitha rĩrĩa rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium gũgũtiga na andũ akĩmũrĩ no mbere ĩyo ndikana nĩ gwĩtĩkĩrio gũkũria wathiĩ kũ angorwo nĩ gwĩtĩkĩrio rĩ wathiĩ kũ